Ni mwathera. Thengio. Yo ngiratuonire ira. Turarĩa rĩgo kĩro. Ira turarĩ saba. Ũmũthĩ nĩ gai. Nĩ gai. Hau kwanja wa. Hau ari ũhoro wa gũthera rĩ. Nĩ atũrehire stress. Tũkania andũ. Mwenda gũikara mũrĩ atheru. Nĩ wega gũikara ũrĩa Ngai arenda. No tũraugire tũkania andũ. Tũkania andũ. Tondũ nĩ wathi handũ wĩ mũtheru. Ũkahoywo mbia nĩ andũ. Andũ makanji gũkũhoya mbia. Ati to wina nguo njeru na wi mutheru. Ni mutheru. Nguo ici twagurire ri. Hindi ngĩ twaĩ na mbia. No rĩu tũtirio naki. Tukigura nyingĩ. Nigetha naria tukahara. Tukona cia gwĩkĩra. Gako tũrĩ atheru. Kugora mũndũ mũtheru ti kuga atĩ enda mbeca. Na watwĩta gwaku ri. Twĩkĩre ngari maguta. Tondũ ona ngari oti. Tito. Ithuĩ twĩna ngari nyingĩ mũno no cie thimũ-inĩ tũhũraga ciene mbica. Ngagĩte ngari bote ha thimũ-inĩ ĩno. Ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mweko wakwa nĩ tinamba korwo kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthi maũndũ maku makoretwo ro makĩagĩrĩra. Nĩ njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC mũmbui wa mbarĩ ya marigũ kwĩna angĩ manjĩtaga mama wa mũrĩa ciothe nĩo ndĩmanyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Golden Palm. Wĩra mũkawa wa Golden Palm nĩ mũkawa mwega ũrĩa ũkocere gũkũ wone maũndũ marĩa tũkoragwo tũgĩkwĩra. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia andũ magĩthiĩ maũndũ mũno maritũ thĩinĩ wa ũtũũro. Na kwĩna andũ angĩ gũkũ moka kwĩitũra, kwĩna andũ angĩ moka gũkũ tondũ mekwenda gũkorwo makĩruta stress. Na ithuĩ tũnyitanĩte tũkĩĩta The Morio Family. Tũtiendaga ma stress, tũtiendaga andũ mena negative vibes. Twendaga andũ mekorwo makĩhũthio ũtũũro nĩ tondũ maica nĩ mekwenda kũhũthio nĩgetha maũndũ mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra. No tũthiĩ na mbere tũkuonia meke yaku ya gũthiĩ na mbere gũkorwo kĩgacĩra atĩ ũkorwo ũkĩheo nĩ Prometo Limited. Twaima ho no tũrathiĩ na mbere tũkũrikana atĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩgira kaburoti. Andũ metagwo Train Africa nĩ endia buroti ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ marakwĩra atĩ we wĩna kanyamũ kanini ndũrabatara gũkorwo atĩ ũkĩona wone mbeca cia gũkorwo atĩ ũkĩthiĩ ũgũre care cash. Marakwĩra mena kĩndũ gĩtagwo Smart Investors Club kũrĩa gwa Train Africa. Marakwĩra atĩrĩrĩ no ũhingũre account gwa Train Africa ũkĩgĩa 10,000, 20,000, 30,000 harĩa mbeca ciaku cikaiganĩra magakũnengera mũgũnda nĩgetha maũndũ maku makorwo me mega. Arĩ na CEO wa Train Africa Mr. Simon Kwatũkĩra 0713 64 22 21 nĩgetha ũkorwo kĩanĩria hamwe nake. We ũkwenda kwĩgira kamũgũnda, we ũkwenda gũkorwo kĩanĩria hamwe nake, we ũkwenda gũthiĩ hanene, we ũkwenda gũkorwo ũgĩsave ongorwo mũciari waikagia 10,000 nginya hĩndĩ ya rĩngĩ ũkahota kũgũra kĩea. Maũndũ maku makorwo marũmbũĩtio na njĩra nene mũno na maũndũ magatuĩka makorwo makĩgacĩra. Due to public demand nĩ moigire nĩ mũkwenda ihĩ cia wadahu cioke thĩinĩ wa tabarĩra itũ na tũkĩmajoinithia thĩinĩ wa Morio Family. Ũmũthĩ nĩ hekete gĩtĩo mũno gũkorwo ngĩmamũkĩra ũgeni thĩinĩ wa channel ĩno itũ ya mũthenya ũmũthĩ, na nĩnjũĩ tũkũharĩria maũndũ mega. Karibu sana, like, subscribe and share, tũhote gũthiĩ hamwe.
Thank you Gakunyitogani. We are here on the bench. Yes. To public demand. Didai kwenda. Tago diu. Githungu. Kiria demo ithatu ni twaumano. English is part of my problem. Mathina mara namo. Umwe abere na githungu. Na githungu. Na ukirigwo ni githungu ni gukiga. It is not gukiria wothi. Bodo ta kwaria githungu ni bugi. Ni bubio. Kame we mukigu na ndo githungu. Are you silent? No. Silent gukiga. Are you stupid? Are you stupid? Manicure. Hone. Rĩu wanjuma nĩ tũtambĩrĩrie tabarĩra rĩ na nĩ mũkũrarĩra Herodindo rĩ nĩ rairwo Bikoyo nĩ mũgũtũcokeria mbura itũ nĩ postpone wo ĩgoka rĩ nĩ ta mechi ũraigua mũbira nĩ wa postpone wo arĩa maratũigire Herodindo beku raigua amwĩthaga amĩhuhire Bũrĩ wĩna thaga ingĩ aingĩ mũno hone tũgeithiei ona mũgeithagĩragia mwĩrori waku gwitũ hama rĩtwa nĩ mũtungatĩri Bishop Adonai na njĩtagwo Bishop Cardinal Kamango ahunjia aitĩrĩria maguta no nĩ matawa kanitha witũ tia Cirika twendete nĩ mbia cia wahotho koima na nĩ tũragĩthi na arĩa marathi macoka tũcoke to thabarĩ ya mũndũ mwe ithiagwo nĩ mũrĩu to ndarĩ guoya kana mũici kanitha wĩ harĩa Gĩthũrai na kanitha witũ tia Cirika twendete nĩ mbia cia wahotho koima kanitha naguo nĩ Boarding and Lodging Evangelism Ministry Services Organization receiving and calling money from people to us to my bank obey you are thus accommodation available kanitha wĩna puru na mpesa na kiumĩrĩro nĩ mba yandĩkĩtwo nyua ciothe wĩnyarire andĩka kĩrĩa wanyita ũgoka Sunday ndona guoko-inĩ nĩ mũtu ya koini ciake citamange mũhunjia nĩ mũhunjia ũraigire atĩ magana matano twarĩra mũganga ona inyuĩ mũrĩ hau icio nĩ ngiri gũthi na igũrũ wanyihia mbia ũnyihie kiugo bibiri inyuĩ mũtikũhũthĩrwo na twaregire ũhoro wa koini hĩndĩ gĩthwari na Kesha he mũndũ wahothire nyororo kĩondo kĩinamanio tũgĩkora nyororo cigana igĩrĩ na nĩ hagambire ko tũkĩmenya rĩu mũrĩhothagĩra turĩ-inĩ ũkona kĩrĩa ũrahotha mũndũ angĩcoka kanitha-inĩ wanjue kagwo atĩa ũkĩrio na mbara gũkĩte gũcoka kakũhotha mũndũ angĩringĩka kũringĩka ambia borwo ndagaikue na mbia agĩikio vestry atĩ ahurutagĩrwo hau nĩekoya indo cia mũhunjia nĩatwarora kũu marigũ-inĩ tarĩu ũrona nginya mathiko-inĩ andũ mekwenda mecunge mũno ũgoka andũ makĩrĩra twĩkora mũndũ nĩarĩra aringĩka na ndũmũĩ ndũkamũtware nyũmba atĩ akarutĩrwo kũu athiaga kĩraga kũu akarora kwana mwĩna TV mathiko marĩkia gũthikanwo akaiyĩra makorwo marĩ aici mũndũ warĩra na tu wa bamĩrĩ yanyu mũtware kahũa-inĩ akarĩrĩre na kũu aringĩka okĩra inũke karatwarwo kũrĩa kwĩna njũkĩ agagũkĩra thank you karibuni sana nĩ mwathera ngĩratuonire ira tũrarĩa thĩ gũkĩra ira tũrarĩ saba ũmũthĩ nĩ gaigai hau aria ũhoro wa gũthera rĩ nĩ atũreheire stress tũgũkania andũ mwenda gũikara mũrĩ atheru nĩ wega gũikara ũrĩa Ngai arenda no tũraugire tũgũkania andũ tondũ nĩ ũrathiĩ handũ wĩ mũtheru ũkahoywo mbia nĩ andũ makanji gũkũhoya mbia atĩ to wĩna nguo njerũ na wĩ mũtheru nguo ici twagũrire rĩ hĩndĩ ĩngĩ twarĩ na mbia no rĩu tũtirio nakĩ tũkĩgũra nyingĩ nĩgetha narĩa tũkahara tũgona cia gwĩkĩra tũgakorwo tũrĩ atheru koguo ona mũndũ mũtheru ti kuga atĩ ena mbeca na watwĩta gwaku rĩ twĩkĩre ngari maguta tondũ ona ngari o titũ ithuĩ twĩna ngari nyingĩ mũno no ciĩ thimũ-inĩ tũhũraga ciene mbica ciagĩte ngari bote ha thimũ-inĩ ĩno rĩu thimũ yaku ĩna ngari bote nĩ ati ciakwa harĩ njiro bati XK haria ciothe wangĩte this is so beautiful no mũrendia ngũkũ no tũrendia ngũkũ na kĩnji andũ magatũgũrĩra mũno tũgakena irarekia piũ na ngũkũ irarekia maita merĩ mũthenya bata nĩ ũkamĩhinga ũthiũ ĩgacia nĩ gwatuka ĩkarekia rĩngĩ cigũrĩtwo tũrakenera tũtarĩrie wĩra ũcio nĩgetha mwĩroria menye wega wĩra wanyu wĩra witũ nĩ rĩrĩ twĩkĩragĩra mũndũ kĩnji cia ngũkũ cia kisasa kĩnji ĩyo
nĩ hũthagia mĩrerere ya ngũkũ. Ngũkũ ndĩanangaga irio, ndĩanangaga maĩ, matumbĩ matikuaga ona maikara thikũ ithatũ, nĩigaga handũ wega na ndĩrĩ ya space. Tũgacoka tũgakwenderia ngũkũ. Ngũkũ yamĩkĩra cage-inĩ ũkamĩruta hau yarĩkia kũrekia ũmĩendie ĩ ya nyama. Na ngũkũ ndĩrĩaga matumbĩ. Rĩrĩa amĩrĩire kũĩkĩrekia rĩroka ũguo tũthondekete cage wega rĩkaharũka harĩa. No mũhote gũtũmĩra mbica icio nĩgetha cioywo wega. Nĩ tũkũmũtũmĩra mbica icio nĩgetha arĩa matoĩ mamenye. Rĩu cage icio rĩ mũrendia nginya na ngũkũ cio cienyewe. Twendia cage tũgacoka tũgakũrehera ngũkũ. Ngũkũ nĩ inyuĩ nacio. No ithuĩ twĩ nacio. So niĩ nĩ ndoka kũrĩ inyuĩ ndenda kũrĩithia ngũkũ mũnyenderie cage na ingĩenda mũnjĩkĩre ngũkũ thĩinĩ no mũkũnjĩkĩre. Mũthenya ũcio tauma haha tũrathiĩ gwĩkĩra ingĩ. No tũrekĩrĩte cage ira. Tunaweka kuku kasi inaendelea. Matumbĩ matikĩ na mbeca. Maigana na matiahingirwo. Ũcio nĩ Ngai. That's what koguo to comedy mwĩkaga. Aca. We comedy wa mĩhoka rĩ. Ngwĩciria nĩ ũkũrarĩria ciana. Ũyũ nĩ wĩra comedy nĩ wĩra ũgĩthiĩ ũngĩ. Ũgĩthiĩ ũngĩ. Kana wĩra wa gwetha wĩra. No andũ nĩ mũgĩte na customer kuma ĩrĩa twĩrĩgaine. Mũno twakena mũno. Na twacokia ngatho. Kuna watu wengi sana walingĩhota kũmagweta haha na mũno andũ arĩa me diaspora. Kwĩna andũ aingĩ mũno na matũhete order no tũgũthiĩ na mbere tũkĩmekĩra gĩtha cage. Rĩu rĩ mũndũ ũrĩa wagire arĩa ngui nĩ arĩire ngui. Twakorire karangĩtwo. Na ndarakaranga mĩrĩe. Ĩrĩo nĩ ciake. Ngui ĩgathĩnjwo ĩkarangĩrwo ĩkarĩo nĩ andũ arĩa angĩ. Nĩ ngui ciake. Nĩ ngui ciake. Andũ nĩ arũrũ. Andũ nĩ arũrũ ndeciragia nĩ itherũ. Yekĩrĩtwo biribiri. Kwĩna andũ marĩaga ngui. China nĩ mũingĩ bũrũri ũyũ. Njĩra no nyende kũrĩa kagui njugũ gacabaga. Nĩ karĩ wagatha. No rwagatha karĩ. Kagui mararĩa. Ngarĩte ngui kĩroto-inĩ. Nĩ warota kĩroto bani. Kĩrĩa ndanarota bani nĩ gũteng'erio nĩ manyoni. Ngĩra mũthuri ũngĩ andaũrĩre akĩnjĩra nĩ tondũ ũrarara ũtanyuĩte gĩkombe. Nĩkĩrarota ũteng'eretio nĩ manyoni. Narĩ mũhunjia ũyũ kana. Yarĩ pastor. No to pastor tani. Aya batawa. We nĩ warota kĩroto ũgĩteng'erio. Niĩ no njĩrie ta rĩu no njĩrire anake ta ũrĩa marakĩnyua rĩ. Njohi nĩ rahingwo nĩ Gachagua. No ndĩmerie matige na njohi. Tondũ niĩ kĩroto kĩu ndarotete nyuĩte njohi. Imagine. Ngĩthiĩ ngĩnyua gacohi keho getagwo rest in peace. Imagine. Wĩ kĩroto-inĩ. Nĩ kũnyua rĩu live. Akĩnyua. Ngĩnyua. Ngĩthiĩ ngĩkoma. Ndakoma rĩ ngĩrota nĩ nguire. Ngai. Ngĩthiĩ kwĩ mwathani. Mwathani akĩnjĩra mwanake ũyũ mũnini mũno ũgĩkua. Reke ngwe second chance coke kũrĩa thĩ. Akĩnjũria ũkwenda gũcoka wĩkĩ. Ngĩmwĩra ngwenda gũcoka ndĩ ngũkũ. Ngai. Nĩkĩ? Tondũ ndendete ngũkũ mũno. Rĩu ningĩ rĩ ndio kĩroto-inĩ ngĩrota ndarĩkia itumbĩ rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ. Gwĩta mũtumia wakwa mũno ndekie matumbĩ anjĩrĩe tigori mũndũ nĩ ũmĩirio rĩ. O kĩrũndo nĩ itumbĩ. O itumbĩ nĩ kĩrũndo. Iroto ingĩ no nginya kũrota. Aguo koma nĩ practice ya gũkua. Arotire areketie. Kau nĩ kega. Hene na Ngai ndiakuire. Gũkoma nĩ practice ya gũkua. Nĩ wega gũkomete ũgokĩra thaa mũgwanja ũkamba gwĩthikĩrĩria ndĩrĩ oho. Karaga nĩ ũkuire. Kaoga nĩ ũgĩkuire. Maũndũ maya mũrutaga kũ? Nĩ thĩna. Rĩrĩa kũrĩ nĩ thĩna kĩheo. Ũngĩrĩo nĩ thĩna wega no ũmenye kĩheo gĩaku. Kuga ndara matoĩ iheo ciao nĩ thĩna matondete. Mararĩa thĩna. Ona nginya mũthũngũ. Mũthũngũ angĩrĩo nĩ thĩna wega no amenye Gĩkũyũ. Ndabata gũbundithio nĩ mũndũ. Nĩoke gũkũ Kenya arĩo nĩ thĩna wega arĩe fair ĩthire ekwaria Gĩkũyũ. Mũrĩaga. Mbembe gũkũ ihehagio haha. Jesse Njina. Ũngĩenda mũthũngũ amenya Gĩkũyũ rĩa hare. Mũrĩithia ithĩna. Nginya andũ arĩa mathiaga kũrĩa Nairobi macoka gĩcagi ahara aragia Gĩkũyũ fluent. We ũrarĩria Gĩthũngũ. Nani ũkũrarĩria. Wanyihia mbio nyihia Gĩthũngũ. Wanja gĩtũkara mũthũngũ ũrarĩa gĩtheri-rĩ. Ti mũharu. Nĩ mũharu.
Mũthũngũ mũterethu. Mũthũngũ mũterethu. Ndũkona nĩ mũthũngũ no kai. Yarĩire bia nĩ mũterethu. Njikara ngamuria atĩrĩ maita tondũ nĩ ndamwona mũgĩthondeka CD na kĩũria gĩkĩ no ngũkũria hĩndĩ ĩngĩ rĩ. Na thikũ ici gũtukorwo na CD mũrĩagĩra rĩu comedy mũteithagĩria. Okay, macambĩki maitũ nĩ matwendete. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũraugire nĩ tũrendia ngũkũ. Marokire ta mena kĩũndũ. Tondũ kwĩ mũndũ ũngĩenda CD no akĩenda gũkũgũra na nĩ ciathirire no anyita rĩu no akũpromote kĩrĩa ũrendia angĩ nĩ matũheaga wĩra wa MC ũthoni ũhiki mathiko maitonga kũrĩra ũngĩarenda gũkuona tu mathiko maitonga kũrĩra atĩa tũtirĩra nĩ ũcio ũkuĩte Tambia iria tũrarĩ ũrongora ngĩrĩrithia nginya ũcio ũkuĩte ndimũĩ we nĩ akarĩra makwa kwagĩkuire kũrĩra ũkĩroraga thaa methira rĩ ũrĩho rĩu karĩra ũngĩkago tondũ we nĩ exaggeration ile ĩcokete gũkorwo ĩ mathiko-inĩ wa Africa akarĩra mũndũ agetungumania ng'otore ũngĩtuania ngiri ũguo na mathiko nĩ ma mũndũ wanyu ũguo nĩ gũkayũrũka ũgetungumania Rĩu nĩkĩ gĩtũmaga wakora mathiko ma mũthĩni matirarĩrwo no magĩtonga nĩ mararĩrwo matirĩra andũ ũcio ũkuĩte nĩ kũmenya mbia iria ciathiĩ kana mbia iria ciathiĩ kana ciatigwo mekũgayana atĩa mathiko maingĩ ma thĩni marĩagwo ona ingĩ moragia marĩ gĩthira rĩ tũthiĩ ũndũ ũngĩ kwanja macũthĩrĩria ngari iria iratigirwo mũciĩ ũcio Gazibo. Ngiona nginya thuru makirira. Arĩa mararĩ a mũndũ ũyũ. Ni mamenya nĩ ciathiĩ. Na mũndũ ũngĩ handũ. Na marĩraga ũũ. Tarĩ stairs ũrambata. Na nginya andũ aingĩ kwanja makiruta okorwo nĩ mũndũ ũmwe aheo nafasi arie. Oigaga nĩ mekũrũgama na mũciĩ ũcio mũno na mũciĩ wĩhotete. No ma mũthini nĩ hinya igua kigani. Na ndio mũtumia wake atigirwo Jesu. Na Jesu ndeuka ndagwo gwĩtwo wa mũndũ ũmwe. Jesu ando na yo tuko. Kajago Jesu ukaga thai. Ega ukamuthenya niki. Yes. Hone. Misari ro yajibu bipangaga atia tondu ndeigwo mukingĩra na kaundu keho. Tigubanga tono na atiri handu turathoma. No guikara uguo tu. Ngai yakwe vivo kagia bana. Ukira rucini ukamwira mwathani ciuthiriria. Ndi kiumbe gĩaku gĩtarĩ na kũrĩa kĩrĩ. Nyongerera wana mwathani. Nĩ wakora mundu rahoya tabau. Bakuhoya wakwĩhũthia. Kiumbe kithaifu. Kiumbe kithaifu. Mundu tari na kuria ri. Ndoka mwathani ngethetie ta mburi. Kana ngethetie ta huko baba. Ndoka ndi nda berita kiura. O we waheire kiura. Jesse. Ya Jesse. Ukimenya gĩtithia mbara. Ukihe bunda kĩganda gĩa thigoji. Ukimenya ndĩrĩ mbekeri. Twakwambararia twakũgatha no ti No ti thigĩngĩ. We mũkũri no ti mũkũri wa itugĩ. Kana ria. Twagwĩta baba to twagwĩta mami nĩ ũkũrakara. Nĩ ũkũimba. Twoka mbere yaku to twoka thutha ndũgũtuona. Na ithuothe rĩ. Twagĩũka. Adi uthikagĩria andũ kũrĩa icagi-inĩ makĩhoya nginya we hakuhĩ ũtheke. Ũguo nĩ andũ very funny. Ndĩnyitĩtie ta yo gĩmbi. Hera mũtuiga atĩ mwathani ndahoera mwana wakwa tondũ ahana mũrũguo mara nĩorire atĩ rĩrĩa Jesu oraga kanitha-inĩ Mara nĩ athire. Mara nĩahũrire andũ kĩrĩa-inĩ. Mara nĩathondekire njohi. Na kũu. Mara nĩatire andũ mbwe. Rĩu ake gĩkwĩre. Mũthee witũ ahurũke ũhoro. Baba nĩahoithagia mahoya macio. Rĩu kwĩ ndĩ gwacerete ageni gwitũ. Na hĩndĩ ĩyo gwakĩrĩ na ng'aragu. Ageni marĩ kĩndũ 16. Na nĩ kwarugĩtwo mũtu nuthu wa ngima. 16 nĩ megũkĩhũna. Rĩu rĩ o hĩndĩ ĩno ageni maingĩra nĩguo gakima kareka atĩa kararutwo tũrũmane. Ageni baba akĩona rĩu gũkũ nĩ gwathũkara no kina meke atĩa marĩe akiuga karibuni sana na mũgĩthambe moko hau nyina wa Kamangu ngima ĩrehwo haha no ĩtanarĩo nĩ ngwamba kũhoithia. Yes. Ngai maitho tũhoithie. Mwathani nĩ tuoka mbere yaku. Nĩguo baba. Kamangu. Kamangu. Hithigi. Nduhithe ngima. Na ndũgakuru. Na ndũgakururie. Matikae kũigua. Tũrĩa mathi. Akĩrĩkia mahoya ngima arĩ bedroom. Ugo to operate gwitũ. Ĩyo nĩ language ĩrĩkũ? Nĩ language ya mũciĩ. Hithigi. Hitha ngima. Na ndũgakuru. Na ndũgakururie. Matikae kũigua. Tũrĩa mathi.
Twaragia na thiomi. Hene. Na rĩu andũ arĩa mahoyagithio mekwĩrwo atĩ ngi marĩ ora. We nĩ miujiza nĩ Miujiza. Marĩa wĩtĩkio. Kana marĩa makobi. Marĩa ruo. Mũndũ okana irio ciake harĩa kũrĩra. Atekaga atĩa? Kana irio ciaku ũkoni harĩa ũkũrĩra. Nitũ kĩndũ kĩairwo no maĩ. Na tondũ nĩ mangai. Mũndũ ararĩa atacimbĩte. Bad manners. Kwa gĩmoka magacererwo gwitũ. Nĩ twanaga TV ka black and white. Karigo ka matarathi. Ngero ta thiĩ ũthũkie kĩrĩa na harĩa ũcomore waya ya. Twatia betting. Makũra mauma nginya to hau. Thitima igacoka. Wandikaria we tondũ tukĩrĩ icagi-inĩ rĩ nĩ ngũrikana mĩgate yarĩ very rare kuoneka rĩu ti bofuro ya gũkandwo rĩu mwana gĩkara matukũ macio mĩgate yarugwo kĩndũ thaa 3 nĩgetha andũ angĩ makorwo makoma rĩu mwana wa itũra angĩokire rĩ ithuĩ nĩ tũigua ũru mũno ndakarĩe rĩu rĩ no menye gĩcagi-inĩ ona nĩ njũrĩ nyinyi mwakanagio gũciracurĩka kwene hĩndĩ kũrarugwo mĩgate na kwĩna ageni gũthiĩ gũciracurĩka ndaigua kana ngaigua mũthiĩte kwa ageni nĩ mũkanjĩra rĩu rĩ ũkora rĩu Kabango nĩ okire kwanyu rĩu aikarĩte hana na mĩgate na macirĩ cia ndunga cikarĩte ũguo ũkamenya mũndũ ũrĩa ũkũmũingata ũgathiĩ na gũkũ na hau thutha wa nyũmba ũkaiga reke oke Ayita, ukiaga Kabango ndio leto wa buaji. Leto wa buaji. Ala yaribia na moto. Ne Johnny. Oke. Johnny leto ni mamu wanyu. Andika kwa sairo kariri. Kiheke hau kigeni. Ndora kuruta cini-ini. Okore ngino wari mubira wake John toka. Ugathi no twathi athukira mubira barabara. Ukariga mubira andu to haha. Giathi kugira ugacoka mbere. Ugakora muthite kilomita 3 gitindikite na kuu. Ukeheria cini-ini. Ndoko muigana reko ya muigata. Wa John ukaguoni andu tuguthakira mubira mwega. Ndokakandwa kambiokia ma John ma kuringa mubira. Wa ndege wanyigeria bao 3. Umuthi unyigeria igi nima. Umuthi ugaragaria. Ugatwara haraihu. Mukiendire iheirwo we. Ndoke atiriri. John. We ndũgĩkĩrumwo na aciari. Ũrarumwo atĩa na aciari mani? Ona kama ũkĩnumenie nĩ nitũ itherũ nawe. Ndio kaigua ngudi. Atiriri, ũngĩta baba wanyu ngui atĩa? Imagine. Imagine nani ũhũthagio tondũ rĩrĩ. Ũraruma mũthuri ũyũ atĩa? Umuri arika. Riu wa mwĩtangu-inĩ ki. Ũramũruma na aciari. Kaba ũkĩanumanie tũ itherũ nawe. We mũtitherũ na mũthuri. Ũgacoka uga ĩno mbara nĩ ĩrũ ĩyo. Ndĩrabatara kũmĩnjakithania. Nĩ ũrĩte. Andikaria brother yakwa rĩ tondũ ndarĩ last born rĩ. Angĩamenyire nĩ mwahĩtia rĩ wamenya akorwo na ihĩtia rĩ ũkamwĩra no gũka kwĩra mami ũrĩa wĩkire nake akwĩra no ngwĩra mami ũmwĩtire ngui. Agatirĩra ũkamwĩra ndiramwĩta ngui. Rĩu horo story ĩyo ũkethirĩte. Anga marĩ na cama. Ngwĩciria twagĩire rĩrĩ. Twatuire gũthaka ta ihĩ cia gĩcagi ũrĩa tũthakaga ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũkoragwo wĩna cama mũno. Ũngĩrika tũmaica tu. Niĩ kwendĩ tũtigĩtwo nĩ my mom Sunday. Brother akwa kandengeria ma akaninga na mũtwe wa icembe tũkũrũagĩra rĩrĩ ngima. Nĩwanyita? Na niĩ ngona tondũ nĩ ndagwa rĩ nahota kũnjũraga haha ndũreke ndĩũrage niĩ. Ngetiria ngaikara ũũ. Ngaigua mbu woi nĩ oraga mũnio nĩ amũraga. Andũ magoka itũra kwambia kũhurutĩrwo. Rĩu mũtumia ahurutĩire kĩigua na gaka gatie thambaga. Nĩ gĩkũrĩ gĩabangaga gũkũ ũguo. Maĩ na ihĩ cia tene makorwo mahana mathaina thirwo. Gĩtie thambaga. Ngahurutĩrwo. Ngĩhurutĩrwo ũyũ nĩ agĩakua mami agĩũka. Woi baba witũ. Ngĩanjia rĩu gũkĩra kahora. Akĩnjũria uma kũ? Mbonaga andũ mena nguo cia white. Brother akwa hĩndĩ ararĩra akiuga woi
nä ingäoraga må nio witå mwathani rä nä brother kwa ndahårire rä ngä ndaumire aningä te rä ngä tondå tia nä nguire ndambä tie wana tene andå arä matacereirwo gä cagi nä mamicaga point cia rä rä tå rä tå rä rwo gä cagi mamu wanyu nä akwä raga atä rä nä ndathiä mwae gå ikä ria gä theri må ke må ndä mwae kå he ng'ombe mahutie imå rä e kanjå ke må ngame nä ndathiä må cine mwana tondå banä banä indo tondå å gä cagi indo aciari nä depression marä nayo kana nä kä marä na ona nä wekaga nä kå rehe topic ä yo te wega rä u nä tå rarä te må thuri å atä rä rä nä kä thä na rä thä na tå maga må ndagecirie näguo nä tä kä guo ngä nä thä na må no angäkorwo må thå ngå no arie gä kå yå tatwä re atä rä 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 u nä tuona å gä aka nyå mba å gakora nyå mba ä yo nä ya ndoro no ä na mä anya mä ingä må no å karigwo atä rä rä må ndå å cio nena thä na atä a na ndoro gå tirä kä ndå ramå ko o gå thiä gwetha maä aigä rä re kä rä a aigä rä re ndoro athikä koguo nä kuonania thä na rä andå thiaga macini ä rä a hakiri gathi ä gatara ä gakinya må ico ä gate spring ä gakorwo ndä rathiä rä ngä we å gatå raga na thä na å koraga wä sawa kä oro nä kä ndå ngä hota kwenja na icembe å guo na gä ciko hoe kwa nä imba wenje kä oro å coke ware mä tä å guo tondå nä ndakåhota gwitå rä kä oro twä na må gå nda må nene no kä oro nä kä iyå rire kä ira må na igunyå nä cio må rona haha na må gå nda ndä kata ithatå må tingäenja kä oro wä na ihä igä rä hau kwenja kä oro na ihä ciaku kaba må rute tä ri na ndoo rä må coke mwoe mathirebu mware thä rä ndawa ya ngå kå ni umaga athä a na twariagwo nä ngå kå ni ona igä thiå na nä anga nä thate kana maenjoyaga kå rä o nä ngå kå ni Akatero kinya githeri umuthi uthiaga mukawa-ini wakora kienyeji wetaga mukimo ri niki ni mbembe itari mboco igekirwo waru na kahurura na tigito marigo gakimwo wega uguo no gicagi wakora muhagira githeri gitari mbembe kwina managu meku maremeria mutingikira marigo ne maingi matingikimo marigo na mbembe icio mekirwo materere macio na tuma mundu agecire but you are very right tu turari direct da discuss that issue turiga guthi na kari mutumia ungi turakagira ri ukona nyumba ni yakitwo no ina mianya irabatara ndoro tu ndigo ndoragia andu itura riu ona ko ni mwanyitanire ri mutahe mai gati munyitana mukimuhe ndoro tondu rima mai nyeki hau koroga kiogo na no kagicagi yuni oguo riga atiri thina ni utumaga riri mundu akinye meciria make age gwiciria no ni kandu kangi ndicire gitoro turari horo igie maundu ma tene ri ni nyonaga ona rimwe aria matuthomithagia mari na depression no ni oguo tondu riu ri we ni mwahuragwo oro uguo bila sababu ni ari aragura hurwo githogothanio ni ta arenda winukia gitua githomithie nyika he mwarimu wa menete my brother just for nothing kumumena mwana ucio no wa class 3 na twathiaga nake twakinya 6:30 ithuĩ rĩu kuma upper class mwana ũcio ndathi nake 6:30 niĩ ndahutuka ero ikare harĩa ino me ahũrie mwana witũ nginya mami agĩthiĩ thukuru akĩmũtwara gwa cibũ nginya akĩũria mwana ũyũ kakũhĩtĩirie kũnyarara mwana buri magai mwana ũcio ahũragwo nginya akaigua ngitha mwarimũ ũcio ngui no wamwĩtaga na ngoro ngoro ndamwĩtaga ngui nyingĩ mũno niĩ mwarimũ wanjĩrire na ndikũmũgweta haha tondũ ndakaririe mũno you are good for nothing nĩwe anyaraire nginya maratathi makwa niĩ ndamakagĩrwo nĩ arimũ acio athũire ũguo na niĩ ndiamwendete ndamuonagia live na kurumagwo na aciari kwanja arĩ mũhana thoguo anyararĩire kĩ toko na menya ringi no korwo wi wa kama kina karuna thoguo na aranyona niĩ ndwathũrĩire kĩ hapa ni wapi no niĩ ngakiuga ndikĩrĩ mbia ngĩkenia andũ othe andũ rĩ oxygen ũgucio rĩ andũ othe aja na arimũ angĩ maruma kana bangi ũkeria andũ othe na mwarimu kokoruma na thoguo ndi ndakora arimũ arĩa mathomithagia mai na depression nĩguo ndĩraga mũndũ ũngĩ ndĩraga Monica Kagoni ngamwĩra atĩrĩrĩ wakĩonaga mwarimu nĩririkana mwarimu aroka kĩrathi aretua wana biũ atenda kũmũhũra ngai mũtiharĩ thachũra awĩ twahũragwo ũru kahũrwo ba ithuĩ kwaja ithuĩ twathondekagĩrwo rĩrĩ nona ta andũ ta haha ũguo
handu ta hokero wingirie mutwe haha waingirie mutwe haha ndinaithetie atigwo nja riu wira kuu thutha ati rimbo haratugage mo nataka majadi hinde arakuriha no arakuri so we could be very far stairo yetagwo riri touch your toes and hang your dinner juu ukigura mwana wene thaa ici niguo ngite no gracia no irarerwo na matuko maria twareragwo ni ona difference muno kaba hindi yo reke ngwire kwina andu maumirite mena twaganu twihobani bandi gutindange magweta haha no hindi yo itu gutiari andu no anyita ka group keho karoimiririo rimwe hua na tumituka tungira tugikwo ni ciana cia thiku ici to ciana ici ni matumbi mwana ucio nginya uraigwa mwana arario ni nyina uria yamucokeria ni ta mundu wa rika rimwe ndi andu acio mariku marega gucokia niki kurigana uria twahagaigagio ri nginya iritu matiaciaragira mucie tondu rerwo we kahiti gaka waciarira guku we na kau uguciara ni munguonera munguona ukenderio guoya ni mai father niguiraga my sister sister ciakwa orogerio ciarire guku ona hindi yo nginya wi mundu rume ugeigwe ni wahira muiritu ene ihuri wa mbere family yanyu ni ya camba niguo kuikaine no cambia family yanyu wa keri umenye no nginya ungiatorio nginya kuria thuri no rihe ihu riu nona ukimenya kwanyu mutire mbia ni ungiathirie kuita kuriha kuhira muiritu ene ihu tondu mutina na mbia cia kuriha ihu ririku no tha ici ri gutihagio mahu nondu wa tubaba na tumamu aciara kero rukamake mam nake we ni ri warihe ihu ni riao ona rari hayu ni mwarite mwatigia kuri hayu ona no thiku bana rugari ucio kuruta ko ona rumia ucio na hiyo gitari mboco gikuruta rugari ku gitire rugari nitakuria thara Kode kuhonia ri beta kuhonia matu. Nego toria mundu mwe. Kana ngima ya githii itari mboga. Kiri tari kuria ndoro. No kuria mundu ature muoyo. Ni kokaga no kuirone nehete hote kuhana. Githeri ku kerigwa ati kihagiragwo kiroko kirosa paraji na ruci ukihagirwo githambio githuke gikamurwo na mai mangi. Ona kindu kimwe gia turakaragia muno ri. Tondu rimwe ni twafanikagirwo ringi ukona ringi ni mukuria savasi once per month ri. Once. Per month. Kwa nyumu wali mabaya. Gatuga twari mbere kana ringi ndungiuga ati gutiga instances gukora ringi kwina mutu wa ngano. Kwina mutu wa ngano ri gwatuika atiriri Friday niguo mukaria savasi. Riu inyuĩ mundu atinda agituha thukuru kwenda savasi orongihorirwo kwa cigana ndungiigua na wiki iyo gaikara wi mwana mwega ndungiigua ungiahitirie ni ukerwo rukare riu ri thina wakoragwo riri gitoero gikarugwo nyino muratuha kuria nja ukigwa mamu anyu gatheri karia gatikuganda endo rekagandu gagathambio na rekaragucanio endo mukwihariria kuria savasi gatheri ri gakondororio gitoero-ini kwiga we mami we nduri hakiri na ngoro ngiconoka kaundu kangi twage ukenina muthenya umwe mbere ukimenya githaini kiingi muthenya wa mbere ri ni twatahagia tukiheaga nguku kinyihanyiha kunina jamu undu ngiri ni ndigagwa ciaria tene ka makihanaga atia no uria ndikiyuragia mwakoraga mwina thina no kwanyu muri aingi we muthenya koe fatairo takira stress ni undu ucio ni makagia mutheni yakoe very fertile mutheni ndahitagia thaici maragia ciana cigana ni undu wa maica uria mahana na thaici ni mega gukira uria makaga atia uria kuhanaga tene hi ni ngai mwe Yedi nona ngai ucio ni mwihoku ni matumwo ni ngai mwihokeku ni matumwo ni ciarahuka okira itoe Tene ciarahuka ugakoraga riri tigutheka kundu thina urauga atiriri kuha miruri kwanyu thina no ahua waguo sakora muciĩ na ciana 16 utake wira ngirarutwo kuithe ti barute uria wihuguo ni anjiririe atiri kwao ni 13 no undu ucio ndari etikia niki na niwe munini yona thomithitio ni ayangi tondu rona ko ndagitikirie guthia thiera mbere angiaciarirwo ku angiaciarirwo ndiko ici turenda kamwe kana twiri no horo gathira kana muiretu agia kana ogwa gathi kwihangia inyuĩ ni mwahuragwo ni neighbor mwana wa community ni ni tungera kuragwo mwana wa community ni na uwe na wari haha
ũngĩahũrirwo nĩ neighbor ndũngĩaria mamu wanyu nĩ ũhũrirwo tondũ wathiĩ kũmwĩra nĩ mbara ĩngĩ na nĩ nditũ gũkĩra ya mbere koguo nĩ ũhũrwo na ũkire mwatwara mamu wanyu atia gũcokia thukuru we nĩ wĩiguithĩtie mamu wanyu ũkiuga mwarimũ ũcio ũrĩa hana mwarimũ ũcio ti wega ũguo mwarimũ akamba kũiga ta ikara harĩa nja twarira maitũ guo kwaya nĩ ndanaigua maingĩ mũno ũkĩingĩra mamu wanyu agĩgwĩta mwena ũrĩa ũngĩ agakũgarũrũka kamba gwĩtia mũtĩ kamba gakwanũra mũtĩ nyambe ndĩmũhũre ithuĩ hĩndĩ twamakagĩrwo kĩgeranio ũrĩa mumaga kĩgeranio mũgatiga mwarimũ gũkũ thĩinĩ rĩ akauma agacoka itekũmenya na ithuĩ tũrathakĩra na hau thutha kana ihe ũrĩa twetana rĩngĩ tugo tũru ũraigua twabana ũũ ngĩtana kaugo koru ndonire mwarimũ acũthĩrĩria ndirica-inĩ akiuga nani huyo ngĩgamba ngĩũka na haha thutha agĩũka nũ wetha na kiugo kĩu ngĩonereria hũni yarĩ hau nĩ ũyũ akiuga nĩ ũyũ twatwarirwo obici ngĩrwo ngĩra mami oka ngĩrwo ta ikara harĩa nja we nĩwe wagĩra mamu wanyu kana nginya ũcio ũngĩ nĩ ndagĩra mami menyekanire nĩ ndagĩra mami yani twekaga tũndũ bane mami oka arĩa akiuga ũyũ nĩyo ndirĩ ndaigua agĩtana ciugo ta icio wanyita kinya mwarimũ andora ũguo niĩ ngũhũrwo atĩa no nĩ mwarimũ kũhũrwo ta mboco mamu wanyu nĩ ngĩra mami nĩ ngwĩita ndabundithagia nuhu gũthaka puru okaina ũmwe nĩ twagĩkũria niĩ korwo mami nĩ angĩanyanũrĩte ta kĩndũ kĩngĩ nĩ ndamenyete kũnyitwo na ngũri no we ndĩmwe ndekire ũguo mami nĩ innocent ũrĩa ũkorwo ũkirĩtwo mami ona nĩ hĩndĩ yake katũ rĩrĩa amenya mwana wake nĩ mũkora nĩ afternoon ĩmwe rĩ nona ũrĩa moimaga break nĩ harĩ kĩrĩa ka time keho mũiria lessons ciambĩtie cia thaa 8 kiuga ndagĩka 30 gwakorwo irathi ikirĩte mwarimũ ũrĩa wĩ njuti rĩ athiĩ acerete ũguo irathi-inĩ kairĩtu kamwe gagĩtheka kiuga atĩ na kanua ta igua gĩkĩ kĩratheka ta mbũri ĩgĩciara ngĩiguo ndanyitũkio kahari ndanyitwo rĩ ndambirio class 4 nginya class 8 ngo kirathi ngiuga ũrĩa ndoiga rĩu ndathiaga kirathi andũ makarigwo nĩ kĩndĩ ngaigĩra ndamwĩra aratheka ta mbũri ĩgĩciara ngatiga andũ magĩtheka ngathi kĩu kĩngĩ ndathire irathi 3 times k kuma 4 nginya 8 ngĩmera rĩu andũ manjĩtaga mbũri ĩgĩciara ijire mwakoragwo na waganu wa rĩrĩ tarĩ gwitũ nyũmba yarĩ ya ndoro gwitũ rĩu rĩ ũrĩ twakomagĩra ũndũ wa mĩgucũki rĩu mũndũ angĩgwire gũthuguma rĩ ndaumaga ũrĩrĩ wathiĩ rũthingo irio ũgaikara makanyua nĩ rũthingo ũkaigua nyũmba ĩyo ĩkĩnunga gĩcoro wathuguma haku rĩ ũgoka ũkehereria ũyũ ũngĩ ũkamũtigĩra kĩroko wanyita mwakwanĩka mĩrengeti na macuka kahe hauru kana rĩngĩ kana rĩngĩ ũkerwo andũ moka ndikanaga hĩndĩ ndathite ngĩkoma gwa cũcũ ndakoma gwa cũcũ ngĩthuguma ũrĩrĩ anjũrire kĩgamba ndĩthigindire wagĩthigi na nyingĩ atĩa mũriũ korarĩ theki wathi na ikombe 4 ndio nĩ gũcoria maica magĩcagia ngabarĩ mega mũno na nĩkĩo twendete nginya gũthaka tũthana matũu nĩ twenjoyaga mũno coga andũ kũndũ kũraihu mũno tondũ andũ aingĩ ona matirĩ maũndũ macio in fact andũ aingĩ maraigua conversation nĩ tũrari no kũrĩ ingĩ matirĩ conversant ĩno na tũroiga nĩ maica ũndũ mongenagia mũtũrĩre-inĩ atĩrĩrĩ nĩ ngenaga maica mau twaikire ma wagi ma gũthĩnĩka ma gũteceka wakĩhũnaga wegega maica comedy tondũ tumekaga me comedy na tũgaka no nĩ maica real ũmũthĩ kwĩna mũndũ wĩ maica-inĩ mau waikaraga nĩguo oguo arĩaga thĩna noguo ararĩa nĩ comedy rĩkũ mwanahũra ĩkamũkenia mũno twaneka comedy ya etagwo ihĩ cia wandahuhu kũrĩ twahũraga mũthengeta tũkamũhũra ngeta ainũka mũciĩ agakũtũkora mũciĩ na ithuĩ twamũhũra ngeta goka gũtwiganĩra ũrĩa ahũrĩte mĩkora kwanja kamwe ngũnyitĩtie ũguo na hĩndĩ ĩyo tũmũhũrĩte kahaco ici nĩ nyuma mũhũra nĩ twamũiya akeria uwe akĩra mami nĩ ndĩ wa mũkiha ũmwe he kamwe ndanyita tũkĩrana hĩ baba ĩ mũru ĩ ndio tũmugithĩtie ndio nĩ inyuĩ acoka tũkora mũthenya ũyũ ũngĩ in fact yarĩ fan ĩyo yenyewe akora ũyũ akĩrĩte necklace yake na nĩ airwo hwaĩ nĩ gwa cibũ rĩu tũgũtwara gwa cibũ we agũtware ĩni mũthenya nĩ athiĩte gwĩthamba tũkoya ĩtagwo atĩa ndawa ĩno ya gwĩthũa tũkamĩkĩra maĩ-inĩ mũthenya akaingĩra mbabu nĩwe kuma akiuga woi ndũgĩra mũtu
ngagira mutu akehaka wothe mutwe akehaka wothe mutwe ni mwanjika uru ni mweka kamwe ni ki muthe ndothwe mugongo ĩrĩa nĩ tũranyitĩka yana gatarĩrire and it was so interesting ũgatheka nginya wĩ kĩharo yani nĩ kanyamu kega biũ we mwenyewe ni mwĩroragira video comedy yanyu igagũkenia we ithuĩ tũenjoyaga mũno kĩharo tũgĩshoot no icokerwo maita matano gũshoot tũnyitanĩte tũrĩ atatũ niĩ na wandũ huhu na ũyũ nĩagũrũki makao kĩharo aruta joke yake mukamba kurugamia kamera icio mwambe mwĩkenere yani ũkaigua nĩ kĩũndũ tarĩ waigua tigũkenia raia na inyuĩ mũtirekenia you know, I can imagine how interesting it is. How gũthondeka comedy nĩ ũndũ easy. Is it easy? Especially comedy ti hũthũ. Tondũ no tuge kaũndũ kangĩ ndacokerire andũ matimamenya comedy nĩ kĩ. Wage moĩ comedy nĩ kũrumana, angĩ moĩ comedy. Tondũ tuthiaga ũkageria ũgeta mũndũ ũrenda gũthaka comedy. Ama nyendete gũthaka comedy nĩ ndĩ kĩheo kĩu. Oka rĩ moga gũthaka comedy rĩ. Ukaigua nĩ kũrumana ararumana nginya ũkamũrũgamia ũkamwĩra my sister kana my brother ũkanguire ndũgetane ciugo ta ici tondũ thenema ĩno ĩkwĩrorerwo nĩ mwana na ĩrorerwo nĩ mũndũ mũgima taria kaũndũ ũramenya nĩ ũkwaria kaũndũ kangĩrorerwo nĩ mwana waku no kana rĩngĩ nĩ ũkũmwĩra ti comedy nĩ ũgũrũki we nĩ ragũthekia na expect you gathekia atĩa mwĩroreri so ĩbatiĩ gũgũthekia we mwenyewe you are supposed to be your number one fan no tũtirĩ tuoraga raini cia mũndũ woka na raini ciaku tũgagũbangĩra wega kahora kahura njoku yakorwo ĩ sawa rĩu rĩ ona kĩũri nĩ atĩrĩrĩ inyuĩ nĩ mũmentaga andũ mũno ona ngĩkwĩmenta tondũ ithuĩ rĩngĩ no gĩtwĩhoke mũno ũkore ona ithuĩ tũtiementete umaga atĩa na mistari nĩgetha wĩcirie tũmistari tũrĩa ũkũrekeria umaga atĩa na mistari ndiũĩ tondũ ndimenyaga kĩũndũ gĩkĩ kĩaumire nako tondũ niĩ ndambĩtio wana ndĩ thukuru no tũkana andũ no mereke comedy rĩ comedy ndũngiuga atĩ nĩ ũndũ ũkoĩ mũbange nĩ ũthiaga handũ na mũikarĩte na andũ ati comedy ũrahũra mũndũ agakwaria kĩũndũ ũkamũcokeria kĩũndũ ũkaigua andũ matheka ũkarigwo nĩkĩ kĩramathekia no we ndũkũria niĩ kwĩria ndiuma fan andigũmĩka fan nawe niĩ kwaria tũkwaragia just a normal conversation no ndari kaũndũ mwatheka ona ũkĩroraga ĩkaindahĩtia kana ũkoria indo ĩkaindoiga kandarumana thiĩte wega mũno baba nĩ mũikaraga thĩ mũgathondeka mistari hau yaki ithuĩ tugaga thaa icio tuokaga atirĩ kĩndũ twathondeka ũguo twaria wothe wauma o mũtwe tu na tũtigũbangĩte ũkoraga andũ nginya wakora mũndũ ena mudi njũru ũkamenya njĩra ĩrĩa ũgwĩka atĩa ũgakora angĩ maraikara kwĩna angĩ ũtarĩtie nĩ mambiri gũtheka nginya ũkamũria gĩkĩ kĩramũtheka kana ona ĩrĩ twanĩte na mũthuri ũyũ gĩndĩ ĩmwe atĩ gũkorani tũgathiĩ gĩcicio-inĩ gakoragwo hana atĩa kahingo ndĩ bani no mĩago mũndũ tũgũtũkomedia nĩ wonaga mũndũ ũcio nĩ makũigara ũrĩa hana nĩ comedy kwĩ andũ mamombĩtwo ũguo mũndũ ũcio kuma physical appearance nĩ comedy tondũ kwĩrwo atĩ MC auge twĩ gũkũ nĩ twaingĩra rĩ andũ makanjia gũtheka wakĩigua atĩrĩrĩ nginya kũmera ũkona othe moya moko ũguo kamera tinyo ndĩragĩthia nĩ nyoni ndĩraingata rĩ huyo nĩ njoku kana ũkamũria ndoria ndĩmũgeithie ũkaigua mageithĩka tũrĩega kamera niĩ ndinamũgeithia ndoria ka ndĩmũgeithie nĩ kũndũ andũ ithuothe rĩmwe tũkorwo raidi ciothe citegũcika tũtinyitithanagia kana nĩ maũndũ gũkĩingĩ ĩno nĩ kĩwendete mũno kĩgiĩ wĩra waku mũndũ wothe ngwĩci nĩendete kĩheo gĩake niĩ comedy ngũra ndiĩkaga nĩ ũndũ wa mbeca njĩkaga ndĩkenie na ngenia macambĩki njiguo ũndũ ũcio nĩ weka atĩa nĩ makena nĩ ndeka atĩa nĩ ndakena we nĩ kĩũkenagia especially when you are doing this comedy wa mbere niĩ comedy rĩ nĩ ngenaga nĩ njiguaga njiganĩire ona ndathĩ nĩguo ndĩra Mr. Kamangu niĩ ona Ngai angĩndathima niĩ ndiũ kana no hote kuma mwena ũyũ wa gũkorwo ngĩrirĩti na andũ na ngĩkenia andũ na ngĩthekia andũ atĩ njuge atĩ rĩu na niĩ ndĩikaraga atĩ ũguo niĩ ona nĩ no njigue handũ hena ũhiki thiĩte ũguo rũgamio ngari reke ngeithie andũ aya ithuĩ ona tũkiuma ngari cia barabara tũgathiĩ magũrũ tũkĩaragĩria andũ tau hĩndĩ ĩrĩa twauma harĩa arĩa andũ moka magĩtũgeithagia gũkena ona ndingĩũka na ngari kana tũke atĩ na kibi aca tũke magũrũ tũkĩgeithagia andũ twaingĩra ngari nĩ andũ matũkuaga na ũritũ ũrĩa tũhana ũguo wanathiĩ ngari-inĩ ũgekora rĩngĩ mwambĩrĩrie jokes kũ conversation nĩ rĩmwe ũgĩthorithio nĩ fan na expect rĩngĩ ona angĩ ma expect atũmarume waigua tũrume hanini ngũrĩhĩre bĩa nĩ mũcana mũndũ angũria atĩ ũgekĩria tũragio
ihe cia nda humura muno mukarua ri kamwe ati murimu twina guo na ndie ndiraturwo na riu andu maratwira uguo everywhere na hindi hena ayurite andu ngiakuria thoguo ukamuria wewe na thoguo eko nyukwa ithuĩ tũtikoragwo nyukwa nĩ mami nyukwa nĩ atumia othe matarĩ mbia Kare ngũrani ya babi ni harĩ mam na nyukwa what's the difference mam rĩ nĩ mũtumia othe wĩna mbia ũrĩa mũra mam noreraga ciana ciake noreraga twana wega no thi atĩ mami atũre gĩkombe-inĩ ũcio mwĩtage atĩ mam ũcio nĩ nyukwa nake thoguo rĩ Noguo nĩ mũthuri ũtũ wona tũtũraga gũkũ irabu-inĩ twarekereirie family kũmbana ũcio nĩ thoguo no kanigwo mũndũ arobana ndarĩ onake dad nĩ mũciari ũroka gũkuona thukuru ati moko matheri athuri karĩa Ndio akuone na njungwa njungwa ndunda na ati rehe nĩ akĩhũtũkĩra ndunda ĩno bacĩrĩ kaĩ gwathiĩte atĩa nĩ mwanake ũngĩ kuma form 1 nginya form 4 ithe ndoimire amuonete thukuru na rĩrĩa okire kũmuona kwarĩ Sunday no kire mũrĩu na mũhuko arutire ndunda igĩrĩ passion fruit igĩrĩ ũguo na ti kũgũra agũrĩte atuĩte kwene ahũtũkĩire okĩgĩrĩte na thiĩ kilomita nyingĩ magũrũ au no kũrĩa uma acambithie mũriũ life is hard ũcio ti dad ũcio nĩ thoguo mũgima dad nĩ mũthuri ũrakũhe mbeca mũndũ ũragũthomithia wega mũndũ ũracugũrĩka nawe ona kwĩ mũciari ũngĩkorwo rĩngĩ ndakĩrĩ mbeca no nĩacugũrĩka nawe ũcio nĩ dad atĩ mũciari ũroka kamwĩra ĩhĩ niĩ nĩ ndaingatĩrwo bithi ũkwenda atĩ akwĩra eterera thikũ igĩrĩ ngũhang'ĩre no ũngĩ nĩ gũkwĩra Sadau ũrathoma ũthomere ũ oe mũtiagĩ rwakwĩra ĩtia nyũkwa ũrathoma ũkagũra ndege itũra rĩrĩ no wĩ ndege ona ĩgakĩũmba kũ wacha bagi enda ukarime thiĩ ũkarĩme wacha mbũri na kũ wacha hallucinations ũrũkũ itũra rĩrĩ no mũthomu inyuĩ nĩ mwakuo nĩ mbũri mũihĩ mũno wakĩũria atiga ũguo nĩ mbũri nginya kũruta wĩra ũcio ũngĩ mwĩra werio ũcio ti mũrũgame wariko ũcio nĩ wa mũrĩo nĩwakĩra mĩaka na nĩ ndona maitho make arĩa marorete rĩu nĩathiaga kũmwe kogono karĩ ihe itikona Ngai wathamandirwo nĩ ng'ong'o nĩ mĩtheko man ihe nĩ ndume no ti cia wandaguhu gũtirĩ kĩhĩ gĩa thimatu-inĩ Ngai ndendete o hĩ igũrũ mbũri nĩ cionete rũkũngũ nĩkĩo ngwĩciria nĩ mutha he mũndũ ariua ambia arue nĩ nuhu we ariua ambia arue nĩ Ngai no wĩ Bible kidogo rĩrĩ metagwo Ibrahimu Ngai akĩone eno hĩ Ngai akĩone eno hĩ kĩamba kũmwĩra kĩra matingĩtwara na ihĩ andũ acio makĩrĩ na rũru rũnene koguo rĩu nĩguo kũrĩ mbũri niĩ ndikũmenyete nĩ atĩa oigaĩ karora mbũri ũkora kona mbũri nĩ ũragĩkũrora na thaĩ gĩcima irũĩ andĩkĩta mũthuri ũngĩ wa itũra ritũ iga atĩrĩrĩ ng'ombe ĩnyitwo nĩ mũrũki thiĩte veterinary amĩhe ndume yũre njĩmwĩte ũkĩ amĩcokerithie ndĩmwĩte amĩhe rĩa gatatũ rĩa kana no nyingĩrire kuo ũrĩa araka veterinary atũraga gwaku ng'ombe ĩgĩtuaga mũrukĩ rĩu rĩ yenda ndume atarĩ ithe tiakĩingĩre kiugũ icio ciĩtagwo zilizopendwa icio cia gũkuo nĩ mbũri ũguo ũguo kũnyua matumbĩ nona gũthaka cha baba na cha mama tau nĩ ngũrani ndathaka gũkaigua Kamangũ nĩ gwĩthaka ngui itũ kĩrĩa gĩthaka ta gĩkĩ ũkaigua kĩhandsome ũkaigua kĩerwo ĩhĩ gũthaka wĩ baba era best ĩngĩ yakwa nĩ mũndũ mũirũ athakaga ecaitani
maica marĩ wega na marĩ cama by the way ona kwĩna thĩna maica marĩ wega. Back to the root ugana atiriri maica macio ma gĩcagi nĩ mũtũraria atiriri it was so good na nĩ tũmũndĩte tũgatuĩka ũguo tũrĩ by the way nĩguo no rore ti andũ aingĩ a tene tau tene nĩ gũtiarĩ njera igua njera ciokire na thũngũ na kĩ ona hingo itũ ndigwĩciria itũra no igua kesi icio cia andũ gũtwarwo ona hĩndĩ kwanyu na andũ aigana wĩ mohetwo kwanyu marĩ njera wanyita tondũ mwana ũcio rĩ akũraga agaigĩtio na discipline koguo worĩra gũkũ kahũrwo na ndũrahũrĩrwo mahĩtia ũtekĩte no wanyita ũkarũngwo wega anake acio matiathiaga wĩka tũndũ tũrĩa tũũru bangi icio gũtianyuagwo hĩndĩ ĩyo wakanu ũrĩa wĩkuo ndũrakinyĩte rĩu thaa ici bangi iranyua nginya nĩ ahiki na nĩo maranyua kwanja ingĩ mũno you can imagine ũkaigua andũ matuĩka hũrwo ũmwe tene gũtiarĩ nĩ ona ndĩrakĩmenyire kwĩna maũndũ ta mau niĩ ndĩkĩtie na ngathi ngathoma college na ngambĩrĩria wĩra ũndũ ũcio nĩguo ndamenyire kwĩna maũndũ ta macio kaindũraga ndĩ mũkĩi tũragia atĩrĩrĩ andũ acio rĩ tondũ mũranjĩra we mũndũ ũrageria kũnjĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ mũmbĩre wa andũ ngaũria atĩrĩrĩ kaĩ mbere gũtarĩ andũ Ngai ambaga mahana ũguo karĩ hĩndĩ marokire nona nĩ ũgũrũki so gũtiarĩ tũndũ tũu nĩ ũrĩa twareretwo na nĩ ngenagĩra Ngai mũno na aciari ngamakenera mũno okorwo tũtiathomire kana kĩrĩ mĩtugo ĩyo na gũbundithio mĩtugo nĩ gũbundithio mĩtugo kana rĩngĩ ta rĩu nĩ ndikana hena ithuĩ hena andũ nĩ kwĩna andũ matarĩkagia story tũgĩcoka tũgĩki rĩu hena andũ makũrĩkagĩrio ũrĩa gũtarĩ tũgĩcoka tũgĩthiĩ tũgĩkinya hakũrĩkina kĩũndũ kana tũgĩcoka tũgĩthiĩ tũkĩmĩa tũkĩrĩa so kwĩna ka discipline karĩ ka mũndũ kũrutwo na discipline na gũikarania na andũ na nĩ twarĩ na itĩo rĩrĩa matukũ maya atĩ mũndũ no eke ũrĩa ekwenda ndekũrio nĩ mũndũ thaa ici rĩ nĩ thaa ici tarĩu thaa ici ona niĩ ndĩ gwakwa ndanakĩũraga gĩkombe ndĩ gwakwa ngamaka amakio nĩkĩ ũramakora ciĩ nĩ haro ĩrĩa ũgũtũkana ũgacoka rikarĩ gwaku kana rĩngĩ ũgathi kũrĩa apple warĩa ũkarigwo warĩa ngima wĩ iki rĩu kwanyu baba nyina rĩ gĩtĩ gĩake ĩni na redio nĩ wahingũragĩra redio cia maciĩ njerũ ũkaigua mũndũ aragĩũkĩra hani na redio na kaseti Ndithemba ekĩrĩte rwĩmbo rwa kĩgia garũau Ndithemba ngĩendia kũmenya mũndũ wa itũra rĩanyu mwanake nĩ okarĩ magũraga speaker cia iceho cia speaker igĩrĩ oka igĩrĩire kĩande ekĩrĩtwo rwĩmbo na Safco akinya na menjagwo box ukamenya rĩu Ndithemba nĩ ya kuma mweri 12 nĩguo mambagia kũingĩra no kuma January kuma kĩndũ mweri 15 ũguo icagire gĩgakira ngĩigua rĩmbo rwahũrwo andũ tondũ mũtigiabondia nginya mbia cia kũgũra mahiga ma gwĩkĩra kaseti ona mwĩnayo na mahiga marĩa ma mũharatĩ kana nĩ digital okire gũgĩthũkia tondũ tarĩ hĩndĩ gũtakĩrĩ thimũ tondũ ithuothe ũkoraga mũciĩ andũ thaa ici andũ othe twĩ thimũ-inĩ nginya twana tũnini hĩndĩ gũtarĩ thimũ andũ mekaga atĩ bataco no tukiuge tekinoronjĩ kĩrĩro njega tondũ no twĩ tekinoronjĩ ndĩrahũraga nayo no tarĩu wendo wa hĩndĩ ĩyo rĩ warĩ cama gũkĩra wendo wa thimũ tondũ thaa ici ona mũndũ Facebook hai akwĩra hai mũkamenyana ũcio ũkaigua ningĩ mũtumia angĩahũrirwo ndangĩorire no thaa ici hutia mũtumia ũkuona ũtũra guo kĩrugagĩra akorwo rĩngĩ ndũrĩ mbeca nĩũkũhikania rĩngĩ atumia nĩ magĩire mbiandi mathũkũmire ngari njega nĩ ciao hallelujah rĩu rĩ ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie noguo especially hĩndĩ nĩ mũthia magongona-inĩ mũtĩkaga rũrũ rĩkũ thĩinĩ wa magongona kahari okay ithuĩ tũrutaga wĩra wa entertainment na nĩ tũthiaga rĩngĩ tũgeterwo nginya wĩra wa MC kwĩ mũndũ ũkuga ndĩrenda gũthekeria andũ acio ndagĩka 30 ũikare thĩ ũrĩhwo wambie kũrĩa na kũnyua na kwĩ ũngĩ gũkwĩra ndĩrenda MC mũhũre igongona rĩrĩ nginya rĩthire nĩ wathiĩ handũ ũgatuĩka frustrated MC akahitha kĩheo gĩake kwanja rĩu MC areoigua rĩngĩ agĩcagire rĩu ti ta inyuĩ atĩ digital agĩcagi anetwo kang'era ũguo ekwaria na gũkua nginya ekagwo ũguo ndagĩkwe handũ nginya rero nĩ ng'ania ũmwĩkagie wĩna mathaa maku nĩ mathirire no arenda kwaria na njũku iria aramĩki citirathekwo akirĩte ki no ndarenda kũrekia micro wanathiĩ kũndũ ona ndĩranathiĩ kũndũ kona rĩngĩ atĩ hena MC ũkoragwo kũu ndarenda gũkũnengera chance na nĩ ũrĩhirwo ona mũtirathi raini ĩmwe nake no menya wagĩngĩra haha wakenia andũ agaconoka tayari tũrarĩ mathiko na haha juzi tũikora tũkĩrwo kwĩna MC wa gĩcagi tukiuga atĩrĩ MC wa gĩcagi ambia bange andũ kuma mbocarĩ kĩkĩ twakinya harĩa rĩ atũnengere igongona tũrĩkĩrie coke tũmũnengere akiuga ĩhĩ eto nĩ mũĩ MC nyuĩ we nĩ mũĩ MC ndatũĩ
tukare uri akio pressure hena andu mekwenda kwaria twokire kwariria haria andu maragiria tukirengero kuma haria twari guikuruka haria mwiri uriri andu ne moigite mbu na tutiote microphone akirigwo ni atukia microphone twagethia andu ndagika 10 tu tumonithia kira turutaga tukimucokeria microphone gwatwira he ni mungi aragia tukimwira tukurega twarie tutiraria ringi na ni aconokire muno to ndamenya ake twina kio na riu ni ambia ahuthia to ni gutungana mundu akuhuthio ro akuria atiri inyu mwika MC hana ati ai guku ni turi mibango ithuĩ ithuĩ turi hadabu no na tuthuri tu sorry tukuhuthira kiugo inyu kuri turi mibango watheki andu ningi ni arenda gwitanio na ikwiraga na me kwina kanitha tito tawe ukumenyaga ukiri muhonoku na ndungithi kwaria maundu moru ma kanitha tari weithe nduri muhonoku ni honokete ngahura kona ni wathi macuire ukora ndie kuwe menya kuu ni kwa ngomori kono kakiri wika maundu mega yani ugatukana ugurigare bakwe andu bahuthagia andu athi bagokora ndio kora mundu ageria gukuhitha na renda arakumbika uguo no nginake akamenya ati na kuya ngibaro manyaga atiriri kai acio kana ringi tu thauta ukonta karanja wokari na ni DMC ri na FIFA itihana ine ri kaiga magi ndaregera kanja microphone ino ni ekugunika kana ringi ni ekuya maira maria ingioya riu agakone ararua nawe muno ndukae kuhera kanya uheo ndukae kumutunya wira na we nduguthia kumutunya wira uthia ringi ugaithanie ucoke we ume uthie riu twikaga atiriri wona mundu enda maundu macio ri mutigire mwena igongora ndakiri haria ni tiri mundanerwo ni mwena igongora tigirai mundu ucio microphone ya inyu ikarai thi ukirutete wira wa tiga nake kegie na microphone icio na nikio thiko ici mundu aramba gukuria ati ndenda muke entertainment na muke na MC ni MC uri kungituhe mwega no tutumire nginya wira uri arutaga tondu MC ingi ni tugurukaga wanyita kwina heho mundu ara kwamba kumenya niki wikaga na ugaga atia kamwe ni ngoka na ng'ani ucio ndimoi nagi matuhukaga muno mundu ni anyitire microphone aria ciugo ndurui na ciana ci hau na atumia akuru ngai shikara kababu Fatu Ben Fuda eka chari na kirathiro fa hone hey gukwangare kwagerire muno awage bakuga thank you so much for coming Gitondo you know I like the way you are doing things na tugakena muno na ni turakena hinde tukuona iheo cigikura ri ni tugukena muno tukona yani the growth gukura kuugo ni kwega muno ni kwa bata muno uwe na thimu ici ciothe kari ndi ciaki mwene yake ni gari areganithia ithuĩ kĩndũ kĩa mbere rĩ karanja ithuĩ tũrĩ akenu ona we nĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere gũtũnyitĩra no na gũtwĩtaga no gĩtĩo rĩngĩ nĩ tũngĩokire wone nĩ twakenia macambĩki mũno uge matigoke kũu rĩngĩ no anyita kwenda makorwo na roho ũcio no tũka appreciate mũno na tũgakena no gũtwĩta rĩngĩ na nĩ njũĩ tiri ya mũthia ithuĩ tũrĩ a mũrĩ o family by the way mũrikane mweri 24 November rĩ twĩna mũthenya mũnene mũno wa ĩtagwo the Mũrĩo Family Conference tũgakorwo ithuothe ĩni family ya Mũrĩo tũgakorwo kũu ithuothe so mweri 24 to be on a Friday Friday hega muno November next month November nĩ mũthenya mũnene mũno igakorwo Friday tugatungana ku ithuothe guku Murang'a tugakorwo Murang'a ni ngukwira venue sawa andũ othe twanakira manyumba ni magoka tuthomithagia ithuothe tukorwo twi kuu uguo tukenane na muthenya ucio korwo wi mwega ucio ni mwega na ni tugoka ithuĩ okorwo ni kuruga okorwo ndayoka na irio ciake onio haria ekurira mama ndungiremwo gutugurira gaburi kamwe gutingiaga ni andu anene muno ni andu abata muno na ni matusapotaga na njira nene muno na no turathi na mbere this is the time to support our TV no inyu nigetha itakwaria cia TV ri inyu tumugenda tumusupport atia mugenda tumusupport atia okay ithuĩ kũrĩ macambĩki maitũ rĩ okay ko ni biacara teo turaruta rĩ gũcokera ũringĩ nĩ biacara ĩrĩkũ mũraruta nigetha mũndũ akĩnyite biacara tũrekĩrĩra andũ kĩnjire tau he mũndũ ũretwo Mũrira muthuri wi kuri America Mũrira ni arahurire thimu na andũ magwake thime kĩnji icio na nja ni ekũhe wĩra gwĩkĩra makĩria ma kĩnji ta 50 gwake arĩithie ngũkũ ciake ndĩna andũ ũngĩ nĩ tiri na thĩna nĩ ciakwa rĩrĩa wagũrũkaga nĩ thĩna arĩkũ thĩna nĩ tũma mũndũ agũrũke ona wĩra waku nĩ kwĩyarĩria so kwĩna andũ gũkĩũka nĩ thĩna ndiarĩ ho kwĩna andũ itangĩhota kũgweta wĩra ũcio wa gwĩkĩra kĩnji icio na ngũkũ rĩ tondũ nĩguo wĩra ũrĩa rĩu thaa ici ũrakĩrĩha mũno wa andũ ngũkũ nĩ iramateithia rĩ tũhei wĩra ũcio tũmwĩkĩrĩre biacara ĩrĩkũ na tũgabuataga ngũkũ ciaku irathiĩ atĩa kĩnji ciaku ihana atĩa ũndũ ũcio nĩ mwega okorwo nĩ igongona wĩna igongona tũhe wĩra
twigune handu ha maiyeri ta ithuĩ no tũiye nĩ mathaa twaraga ino karenge wĩ mũnogu tigata tũthũire kũhũrana na thimũ yaku ĩno nene nĩ thaa cigana rĩu rĩ ndĩrenda tuge atĩrĩrĩ mũndũ angĩenda kũmũsupport nĩ mũrĩ YouTube tũrĩ YouTube ĩtagwo atĩa ĩtagwo ihĩcia Wadahu ihĩcia Wadahu kaindi tu subscribe no share no share no comment ũndũ wa kerĩ mũndũ ũngĩenda kũmũgũrĩra cage cia ngũkũ na ngũkũ icio gwĩte mũndũ ũngĩenda gũtũgũrĩra ngari kana nduthi ono nĩ endaga meri mũndũ ũngĩenda kũmũgũrĩra icio angĩmũkinya na ũyũ nĩ ahĩtagia namba mũmũkanie kariwe umetaga tũi andĩke the real number andĩka the real number are you ready to smuggle yes kĩthũngũ nĩ kĩega tĩcimagũra gwĩra tĩcimagũra tumigo ĩyo nĩ yake agũtukana hone namba itũ we ũngĩenda gũtũhe wĩra na mũrathimwo mũno nĩ gũtũhe mawĩra namba yakwa nĩ 0706 819 533 07 06 819 533 mũndũ ũngĩenda gũikĩria kanyamũ no na mũndũ ũngĩenda kũnjikĩria mbia nĩgetha ndarĩa njerũrũka irathimo ndungata ya mũgũnda no kwerũka irathimo no nĩ ũngĩaga kũnjikĩria mbia niĩ no ndingithie magũrũ njikĩria mbia wega tũrĩe twĩke atĩa twerũke irathimo pastor ndagũikara akĩrĩaga na twenda pastor wĩna gata cigũkona gwa kwĩyarĩra pastor mũhĩnju nĩ ahũmaga akĩaria toguo mũraigua ndia mane ndona rĩtwa rĩaku nĩ ngwaria kĩrathimo I love God. Yes. God you are my savior. rĩtwa rĩrĩa rĩkuwa rĩrĩkũ Paulo gĩthae Ngai ndũngĩhe wananjage mbia brother bishop ũkĩirio ngoro nĩ ũmũirũ aria na mũcaina ũkacaina gwĩtagwo kũithanagio nyihao kũhanio hakwe wahai ngeheane namba agũo nĩ kuga atĩa tuga maũndũ tũĩ namba nĩ 0727 355 106 kuma Anthony Boniface mũthũngũ 0727 355 106 he mũndũ wĩ hau hihi ndangĩenda kũrĩithia ngũkũ ndarĩ na iruga kana ndarĩ na igongona no ndĩ kũrũgama na kanitha feel free tũhũrĩre thimũ ũtũrie andũ a Ngai mũngĩ atũteithania atĩa twĩna maũndũ maingĩ mũno tũteithakia mũndũ ũmwe tũtirĩ na thĩna twĩna project nyingĩ mũno nĩ mbia tũtarĩ cia kwambia tugacokia ngatho cia mwanya mũno na nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni mũno thĩinĩ wa igongona rĩa mweri 24 na nĩ tũkwenda kũnyita we mũratwĩrĩra mũthenya ũcio o November nĩ tũmĩcetaga mweri wa gũsupport project iria tũkoragwo tũgĩka angĩkorwo wĩ hau ũguo no wende gũtũsupport be our guest mũthenya wa mweri 24 nĩ mũthenya mũnene mũno nĩ tũgakorwo twenda mĩtu nĩ tũrabatara mĩrĩngĩti nĩ tũrabatara ona mbeca nyingĩ mũno nĩgetha gũtigĩra maũndũ macio mothe nĩ makinyanĩra ũngĩenda gũtũsupport no wanĩri hamwe nani namba yakwa ya thimũ nĩ 0710 281 552 0710 281 552 wĩtĩkĩre kwanĩri hamwe na ithuĩ na maũndũ mothe nĩ megũtuĩka magũkorwo makĩgacĩra tũgakorwo na tũgakorwo tũrĩ ithuothe kũu ũguo tũmũgwe mbaru inyuothe mũgoka na ithuĩ tũ support igongona rĩaku nĩ tũgakora kĩndũ gĩtagwo moral support tondũ mbia tũtirĩ no njega mwani hena kĩrĩa nakĩo na mũimani aima na kĩrĩa atarĩ mũndũ aheanaga kĩrĩa nakĩo ũgwĩka atĩa mũndũ anyita mbũri yake you carry the goat of yours where I don't know you should know people thank you so much for coming na Facebook mwĩtaga atĩa ihĩcia Wadahu ũndũ ũngĩ ingĩenda kuga nĩ njũĩ njamba ndĩhũragĩra kĩrĩa ciĩtagwo atĩa ngemi nĩ ũrutaga wĩra mwega mũno na andũ nĩ makenaga ona kũnyitĩrĩra andũ acio nyũmba ciao imomokete ti andũ aingĩ mahotaga gwĩka atĩa gũcoka gwĩ society kũmateithĩrĩria so no mage kuga nĩ thengio arabu ũndũ ũngĩ nĩ gĩcokia ngatho he Mr. Karanja no kinyĩre hau ũndũ wa mbere ndũrĩ kĩrathi ndũrĩ kĩrathi ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno no kĩigana na kila mtu wa rika rĩothe wa kĩrathi gĩkĩ kana gĩkĩ na ndũhingagĩrĩria irathimo cia to weto mũndũ tũratwĩra ũrĩa hana nĩ tũhingagĩrĩria irathimo cia andũ na hata gwĩtio Karanja handũ ũcio nĩ ahũraga mbũgũ
Ndio maga indo ibo yura gwate. Wewe na kwenda nduba kumenaga naturally. Naturally. Ndo wa mwika. Ni wa menale. Tiga kubudithia andu acio ngimeke atia. Makumene. Wona itaitari favor, tiga kumera ndire favor. Tondu twana stage handu tukamenya. Tiga njirwa tugana Mundu agoka akoiga ndirenda ihĩ cia wanda huhu. Akoiga icio. Acio marihagia goro yo na matijuka na indo ndakũrĩtie. Rĩu nona wĩra ũrĩa twaimirwo nderirwo nĩ mũrata wakwa ũinaga itekũmũtengũra hakiuga ma ndirĩ ndamwĩtĩire wĩra ngĩrwo mũtingĩrĩhĩka. Ũkĩngĩmũria werirwo twĩtagia 1.k. Na mwene akwĩrĩte enaki. Ũrogĩtio 1.2 na mwene akwenda namba yakwa twaranĩria niĩ ndirĩhagia nĩ cia maguta mũcokagia. na cia mĩhũmũ. Aya, thank you so much for coming. Nitwakena muno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ na no tũgũthiĩ. Ithuĩ support ĩrĩa yothe mũngĩenda tũmũhe. Mbirĩ ndĩ gũka gũkũ nĩgetha wĩigue nĩ twamũ support na njĩra nene mũno na mo tũgũthiĩ mũthi na thayũ. Rĩu he mũndũ ngũcokeria ngatho harĩ kuga rĩtwa rĩake tondũ ndihetwo rũtha. Ngai akũrathime mũno. Nĩ araugire atĩ nĩ tũreka mĩnyonyo mĩega na nĩ egũtũhega kamera. Nĩ egũtũtũmanĩra kamera nĩgetha tũthiĩ na mbere na gwĩka mĩnyonyo. Bishop nĩ egũtũhoithia. Haria kiugo. Nĩwe nĩ ũrahoithĩkĩnia. Ũngĩhoithia. Mũndũ arĩ orũrũ yake. Ithe wa maithe maitũ nĩ tuoka mbere yaku tũgĩkwĩra nĩ thengio mũthenya ũyũ mwega nĩ gũtũhe bĩba Ngai ona gũtũhe mũthenya ũyũ mwega. Nĩ andũ aingĩ mangĩendire gũkorwo me haha no matinokĩra Jehova mahĩtia marĩa megũkũhĩtĩirie kana ithuĩ nĩ ũrĩa tũgwĩkĩire wega nĩgetha tũkorwo twĩ haha. Mwathani rathima macambĩki maitũ ũrĩa matwendete Ngai. Mwathani rathima Ngũgĩ wa Ngũgĩ, rathima family ĩno yothe ya Mũrĩo Jehova na macambĩki marĩa mothe matũsupportaga Ngai. Mwathani tũkiumagara ũtwarane na ithuĩ na twarĩkia gũkinya mĩciĩ itũ no twĩkwĩra nĩ thengio Ngai. Mwathani rathima andũ othe mena iheo na nĩ magĩte support, mahe support Ngai to support yaku nĩ njega. Na tũkũheana macio manini thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa Mũrũguo Jesũ Kristo nĩkĩo twahoya na ithuothe tuge amen. Twaririe. Tũmeke serious ũguo no. Ũngĩona mama ũngĩona ti mega ũthiũ edit. Ũruta arĩa hatana gũkenia. Mwĩra wa ina ndũkĩrĩ mũhoere. Era ndaiguire igatĩrĩrĩ. Angĩkorwo hena kaũndũ ona ti kega na niĩ rĩ, onawe no ũkoe na ndĩkanitũhĩire. Thank you, God bless you. Twĩrane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Amen. Aya. Twaririe. Thank you so much. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ ũratwarana hamwe na ithuĩ. Tugaga tũkwenda gũikara twĩna gĩkeno nĩgetha ithuothe twĩkenere maica matuĩke magũkorwo makĩhũtha. Kindly support anake aitũ nĩgetha matuĩke a gũthiĩ kũndũ kũmwe kũnene. No tũrakũrikania mweri 24 November is a very big day for us. Wĩtĩkĩre gũtũsupport na wĩtĩkĩre gũtũikia mbere. Family yothe tũgakorwo tũgĩtũngana mũthenya ũcio nĩgetha tũkorwo tũgĩka wega na tũkĩhinga mwaka in a style na maũndũ mothe nĩ magatuĩka magũkorwo makĩgacĩra. Nĩ wega ngũrikania atĩ Prometo Limited mekuo. Na ngũtige na Terrain Africa. Wĩ mwega mwĩroreri witũ niĩ njĩtagwo Esi Wawiri kana Tata Esi na tũcemanagia nawe gũkũ kwa Terrain Africa kũrĩa ngwendagĩria mĩgũnda na bei bacĩrĩre mũno. Wa mbere nĩ gũcokeria customer aitũ ngatho arĩa tũrarĩ nao kũrĩa Terrain Annex Phase 1 na marakorwo makĩgũra broti na ciragĩkorwo cigĩthira. Rĩu twĩ Terrain Annex Phase 2.
ĩrĩa ĩhaha matu handũ hetagwo Iane, kilomita 3 tu kuma barabara-inĩ o ta ũguo ũrakĩona. Plot ici tũrendia wega mũno, tũrakwenderia 250,000 warĩha cash, warĩha na installment ya mĩeri 6 tũgakwenderia 300,000. Kwĩna maĩ, kwĩna thitima, ũgitĩri naguo nĩ mũbacĩrĩre, gĩthomo nakĩo rĩ cukuru ĩkĩrĩ o haha hakuhĩ. Na ũngĩenda gũcera ofici citũ cikũrĩa Ruiru, nyũmba ĩtagwo Star House, room number 304, third floor. No ũngĩenda gũtwarithia na namba ya thimũ nĩ 0794 355 161, 0794 355 161. Ũka gũkũ gwa Terrain Africa, onawe wĩgĩre na Plot. Twagucokerie ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Thiĩ na wega, tigwo na wega, itigire andũ makonana. Nĩ Jesũ wa Karanja MC, mũmbui wa mbere ya marigũ. Tuonane hĩndĩ ĩngĩ, Ngai enda, nĩ wega.